Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi, mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwekega guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha ni mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani ni waya ukawigwatire ng'undu. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tucerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimu 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waraniria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Yes. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Yes. Ataitwo ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Ni wewe. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard ni wewe. Thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona
wigwatire title. Asante. Thengio muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa mathini, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. O wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩũthaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo.
na mathaithana niamu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we gutuike ate we ni hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githire muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuheagira tabarĩra ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kiugo kia Ngai, tumenye kiugo kia Ngai na njira ya wari, umenye na ugie na ugi wa kiugo kia Ngai. Karibu sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo, ukiri mwega mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Ngai witũ kũhonokia na gũthura na kũnyamũra. Na niĩ ngatua matua mega na marumu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na gũikara thĩinĩ wa wĩhokeku wa Ngai. Wĩ karibu sana mũno wĩ karibu thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ programu-inĩ ĩno ya thaa 4 cia ũtukũ gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ twagĩa na repeat na twakinyia thaa 4, no rĩu thaa ici twĩ live. Ngai witũ amũrathime inyuothe arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, athuri, atumia, anake, airĩtu na ciana nyinyi, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mwendete Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na Ngai nĩ atwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo tũkĩaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Theophilus Church nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai.
aria mari mabũrũri matiganĩte o harĩ ori mathaa maya matiganĩte na maitũ. Ngai witũ aromũririkana na aromwenda mũno. Nĩ wega nĩ tondũ Friday ĩno nĩyo twĩna mahoya ma o mweri, na Ngai nĩ egũtũteithia no tũgũgĩthiĩ na mbere no tũkonana. Na nĩ ndĩrataraga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa monthly prayers, ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ matĩra ona online, nĩ kũrĩ andũ matarĩ matĩra live, nĩ kũrĩ andũ Ngai agitĩrĩte. Kwaya gũkorwo mahoya maya ma o mweri nĩmo matũgitĩrĩte wonje, nĩmo matũgitĩrĩte mĩrimũ, nĩmo matũgitĩrĩte mathĩna maingĩ, tondũ Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ. Ũguo wĩ karibu sana na Ngai witũ amũrathime. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmũrie ũrĩa mũhana mũndũ arute ũira wa ngoro yake, tondũ tũrĩ hamwe nĩ tondũ wa baba witũ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Mathĩna maitũ mothe nĩ wamakuĩire mũtharaba-inĩ. Ũritũ witũ wothe wa ngoro na ũrimũ witũ nĩ watũkuĩire tu na ũndũ wa gũtwenda, na ngakwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na igongona iria cianagĩrĩra mũno mũhuro wa riũa, iria cionekaga tarĩ ngai ciambararagia no ti Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi mĩhianano, na tũgetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ngũgũtĩĩa we mwene ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, ũrotĩo na ũrokumio. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtungata ũyũ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Harĩ ũrĩenda Ngai kĩgongona kĩa ma tũkinyie nĩho tũgũkinyia, harĩ ũkwenda tũtirihĩre nĩho Ngai kĩgongona kĩa ma tũgũtirihĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata icio thurĩte no kamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũmehokeire wĩra. Arĩa makoretwo magĩtũhunjĩria online ndahitha ũtungata wao thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa makoretwo magĩtũhunjĩria icigo-inĩ itiganĩte kana cikaro-inĩ itiganĩte me moko-inĩ maku. Ndametĩria authority na ũtorania ũrĩa umaga matu-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai na nĩwe ũrahunjio nĩ ciana ici, nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa me rũirigo-inĩ rwa kĩgongona gĩa Theophilus, reke matũre marĩa irigĩre, reke matũre marĩa rũĩrĩre, na matũre marĩa hotanĩre. Jehova we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũingĩrĩte online, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũrahunjia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgũtwarana na andũ ake. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte no kamũra no gaitĩrĩria maguta, no kamehokera ũtugi mũnene mũno mũno mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo. Nĩ thengiũ Ngai, na tondũ nĩwe marahunjia mbara ciao ciothe mĩguĩ ĩrĩa mangĩikĩrio, ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Arĩa mangĩmathũra, arĩa mangĩmanyarara, nĩwe manyarara. Arĩa mangĩmorota nĩo meyorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha maiguĩrĩre tha, ũreke marute wĩra waku. Ona rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũrĩ o wĩra-inĩ waku, twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ, Jehova magakoragwo marĩ online mathaa mothe, rĩrĩa ndĩ live na rĩrĩa itarĩ live. Matikuaga ngoro na matinogaga, tondũ nĩ itugĩ cia wĩra waku.
ndamahitha moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku na ndetĩkia wĩ Ngai. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Baba witũ wa igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Witũ arogocwo mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Mũrĩ oho na mwena thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na ngagĩkena nĩ tondũ wa Ngai kũmenyerera, ona nĩ tondũ wa Ngai kũndeithia wega, na ngakorwo na gĩkeno nĩ tondũ wa Jesu witũ. Nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũmenyereirwo nĩ Mwathani, na ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Tũthikũ no tũthiangu tũtiĩrĩganĩte, no nayo mĩĩrĩ ĩno no ĩgũthekie tondũ rũcinĩ ĩkoragwo ĩ mĩega, hwainĩ ĩgakorwo ĩinamanĩte, na rĩngĩ wĩra naguo ũgagĩkorwo ũkĩrĩ okuo, no Ngai no mwega. Nĩ ũthiaga wĩharĩirie nĩ ũkwaria, ũgakoraga rĩngĩ mĩmero nĩ ĩhinganire, ũgakora mbaru nĩ iturire. Ndũkanatuire mũndũ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 3, na ũhoro ũrĩa wĩ haha nĩ ũhoro mũritũ. Paulo akĩarĩria kanitha wa Korinitho, na nĩmo maandĩko marĩa kwendaga matũingĩrie ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio, tũkĩrutanagĩra ũira tũkĩranaga ndĩ mwega, toguo nĩ wandĩritwo aranjĩra, na akanjĩra nĩ aracokeria Ngai ngatho. Ũmũthĩ Teresa Mũcume ti mũhonoku, no ameni aroiga, no Ngai nĩ amenyerere, Ngai nĩ amũmenyerere. Wanjirũ Wanjahĩ akoiga I'm well in the Lord. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Lois Damaiyo, na Ngai amwĩke wega. Margaret Wangari, God bless you. Lucy, nĩ nguonire mĩtambo-inĩ na nĩ ngũikirie status-inĩ, na ndagũikia status-inĩ nĩ ũrĩneaga cia maitho. Nĩ nguonire YouTube-inĩ, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha tũtungate Ngai. Nake mami witũ gwĩtwo Evangelist Waithĩra Njola akoiga arĩ ona thayũ. Sisi Joseph akoiga ndĩ na thayũ, ngacokia ngatho kwĩ Ngai. Arĩ Kamau nake agatũhe namba cia gũtara. Nancy Wanjikũ arĩ kũrĩa Dubai akoiga arĩ ona thayũ. Mũthuri wa kanitha, athuri aya kanitha nĩo mageithario nĩ Paulo atĩ thiĩ ũgeithie mũthuri mũna, no mwĩre kwĩ hĩndĩ twamũheire kabuti na ndacokirie. No ithiĩ gaitũ karĩa ũhoro ũcio wa Paulo wĩkĩraga ngoro yakwa hinya, ngona no maũndũ ta marĩa tũkoragwo namo. Bwana asifiwe sana. Mũthuri wa kanitha ũgwĩtwo George Kelly akoigwo nake arĩ ona thayũ, na Ngai no mwĩhokeku. Selina Kanume, Ngai akũrathime Selina na gwĩke wega. Wambui Mushene, God bless you. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa, nĩguo Ellen Mushene aroiga. Wa Telemina 697, ndĩho ndĩna thayũ wa Jehova. Ngai witũ akũrathime. Lusemik, nĩ wega ũngĩona ndekĩra mũndũ status-inĩ ũkamenya nĩ mwana wakwa wa kĩroho. Angona mũndũ itarĩ ndashare hau nĩ Waithĩra wa Njola. Rũciũ wĩkuo mũno. Ngai witũ akũrathime. Teresa nĩ ahonoka, Ngai arogocwo nĩ gũkũnyitĩrĩra ngoro ĩno. Ndĩna thayũ na niĩ na ndĩ mũhonoku, na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia. Inyuothe nĩ ndona mwĩna thayũ na nĩ mwangenia. Sara Wanja nĩ ndakuona,
JNN, Winclair, Ngai amũrathime inyuothe mũingĩrĩte online nigetha mwena-inĩ wa YouTube na nĩ tũrĩkagĩrĩrwo rĩu nginya mwena wa Facebook mathaa maya nigetha tũkona arata aitũ na nigetha tũgakĩaria kĩrathimo na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ndĩ baba wa twana tũingĩ na tũngĩ mũtitũĩ, tũngĩ nĩ mũtũĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tuothe no tũrathiĩ tũkũrĩte tũnyuĩte iria rĩa kĩroho na mũciari nĩ akenaga akĩrorera kana gake gagĩkũra akona nĩ kambĩrĩria gũkuruma, nĩ kambĩrĩria kwĩnyitĩrĩra sturu-inĩ, gakagwa gagakomerwo nĩ sturu gakoiga mbu na rĩngĩ gakeitĩrĩria maĩ mahiũ, rĩngĩ ũgĩthiĩ gũkahe ũcũrũ rĩ gakaũgũtha gakaũita. Nyinyi ni wazazi, mũciari nĩ akenaga onokorwo rĩngĩ nĩ kagũthagwo ikobi rĩ rĩana haha thutha gakĩonga karũma nyondo ũkamenya no mwana na tondũ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ arigithathe, nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ agĩe ciana nyingĩ, Ngai aromũteithia na Ngai aromwĩka maũndũ mega na inyuothe mũrĩ arathime na o mwana e mũciĩ nĩ arĩ wĩra wake na nĩ arĩ kĩheo gĩake, ũguo Ngai amũrathime. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa Akorinitho 3 nigetha nyũmĩrĩrie andũ aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho. Ibuku nĩ ngoretwo ngĩrĩthoma mũno, Akorinitho wa mbere 3 na ngoretwo ngĩambĩrĩria raini ya mbere na ngwendaga tũingĩre tu raini ya 18 na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka ũrĩa Ngai arenda. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 3 mũraini wa 18, mũndũ o wothe ndakanae kwĩhenia. Mũndũ ona ũrĩkũ wanyu angĩkorwo nĩ eonaga ta mũũgĩ na ũũgĩ wa mahinda maya tũrĩ ũcio nĩetĩkĩre gũtuĩka kĩrimũ nigetha acoke ohĩge. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai atĩ mũndũ ndakae kwĩhenia, mũndũ ndakanae kwĩhenia. Mũndũ ona ũrĩkũ wanyu angĩkorwo nĩonaga ta mũũgĩ na ũũgĩ wa mahinda maya tũrĩ ũcio nĩetĩkĩre gũtuĩka kĩrimũ nigetha acoke ohĩge. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre andũ nĩ mareyona ta marĩ ogĩ mũno na andũ makeyona ta mena ũmenyo mũno na andũ makona ta mena tiriki nyingĩ mũno cia gũtiriga andũ meciria nigetha subscribers ikĩongerereke na maũndũ marĩa mangĩ. No we njĩra ĩrĩa ũnyitĩte ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai ndũkae kũmĩtukania na kĩndũ kĩngĩ. Njĩra ĩrĩa ũnyitĩte ya ũini ririkana Ngai witũ ndanyũrũragio na ndũkae kwĩhenia. Wakorwo ũnyitĩte njĩra ya muoyo ndũkae gũtukania. Wakorwo ũnyitĩte njĩra ya kĩhunjio kũhunjĩria andũ a Ngai ndũkae kũingĩria madoido, ndũkae kũingĩria maũndũ matarĩ na kĩguni na ndũkae gũtukania ũndũ ona ũrĩkũ. Hunjia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mareyona marĩ ogĩ mũno maũndũ-inĩ, no menyerera mũno ndũkae kwĩona ta wĩ mũũgĩ we. Sana sana kwanja we ngwarĩria we ũhana ta niĩ, tondũ tũnyuaga gĩthima-inĩ kĩmwe, twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩtagwo Theophilus TV, Theophilus Church, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ makaga nĩ mũndũ agĩtua mũũgĩ, nĩ makaga nĩ mũndũ agĩtua na ũmenyo. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre gũtuĩka kĩrimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno.
na gwitikira gutuika kirimo ngwirenji undu umwe ni njira ya kwinyihia, na njira ya kwinyihia ndikoragwo na andu aingi, na mundu wothe winyihagia ni etikagira gutarika. Mundu wothe winyihagia ni etikagira gutarika, no mundu utenyihagia onaga ni mugi na kehenia ni mugi. Mwathani arogocwo muno. Na ugi wa mahinda maya turiri ni wa kunyururia Ngai uingi waguo. Andu aingi ogi a mahinda maria turi tia guteithia Ngai na tia kugocithia Ngai, ni akunyararithia Ngai. Ndugetikire kuingira giterenge-ini gia kunyararithia Ngai. Ndugetikire kuingira giterenge-ini gia kunyararithia kigongona kia Ngai gituike tari itumiro cia irumi. Ndugetikire. Ndukone ta wi mugi wone to guthaka na meciria ma andu aya maremaga nginya Nebukadnezaru uria wa tene. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Nake Nebukadnezaru muthamaki ucio wa tene arire nyeki ni kwiyona te mugi, na kuona thamaki wake ni watuika mukaru muno na ni wagacira muno. Ari na rithe witu guikara ta kirimo nduri kirimo, guikara ta kirimo nduri kirimo, guikara ta kirimo nduri kirimo, na ni utoragia mbara nyingi. Na tondu mwi wira-ini wa Ngai, na nie uira wa mareke inde mwire, ti nie ndimuhete wira ucio, ni Ngai. Ndugetue mugi, uthie kahora kahora ikinya gwa ikinya, na Ngai witu egukumiriria wega-ini muingi uria maandiko maroiga thiini wa Muroma, thiini wa ibuku ria Aroma. Paulo ni athire akiaria na andu a Roma, akiona mena kio muno wira-ini wa Ngai, akimahoera uhonokio. Ungithoma thiini wa Aroma 10 ukorwo ndirahitia kwambiriria mwe, ati undu uria nyendaga muno na ngahoya Ngai muno ni undu waguo no ati muhonoke, tondu mwina kio muno wira-ini wa Ngai, no kio kiu kianyu gikaga ugi, gikaga umenyo. Andu aingi ni marerutaniria igongona-ini ni tondu wa gwetha ngumo. Andu aingi ni marerutaniria makanitha-ini ni tondu wa gwetha igweta, ona angi makehita. Bwana asifiwe sana. No mwihito ucio ni waku. Angi makehita. Urikaraga uguo ukarota na Theophilus, urikaraga uguo ukarota na Githiri, urikaraga no. Andu mena wira muingi muno wa kuruta. Ndirathomire ibuku ria Ngai na ndikwamba kumwira ni hamwambe muhethe. Kiugo kia Ngai kiranjirire atiriri, mucuki mitiri ni enogagia no tiwe uracukirwo miti. Bwana bende gucukanira aracukanira miti. Ndecoka ndirathoma kiugo kingi no ni ndigithomete muno muno kia hindi Nehemia atiganirie kigongona, Jeremia atiganirie kigongona, na Nehemia no atiganirie kigongona. Ni mihango ya thi arekereirio ni andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andu magathie kigongona-ini makamwaga, Ngai akimwira ndukanatiganirie kigongona. Tondu giki wambiriria ni kigongona, okorwo nduri uramenya ni kigongona kina mbara,
ndugagitiganirie undu ucio wambiriirie tiga uguta undu ucio wambiriirie tiga uguta to ni kigongona ndugagitiganirie na Ngai witu arithagia kigongona giake Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha tondu mahinda maya turiri ungituika mundu muge ni uguthira narua no ungituika kirimo ni ugutura matuko ma thayo na ni ugutura matuko mena gikeno wendi wakwa ri ni hunjirie andu mahonoke na tareke ngwire mundu wothe wi online sana sana a Theophilus okorwo urahoyaga mathaa meri ongerera mathaa tondu ndugecirie ati ni ukuiganira hau uguo na ritwa riu Theophilus riri ni mwaki giki kigongona ni mwaki Mwathani Ngai witu arogocwo na tondu ari mwaki menyerera ndukae mwaki ucio gukuramba na giki kigongona tigia githire kina mwene kina Ngai giki kigongona ni kia Ngai mutura muoyo na tondu ni weyohithania nakio waga kuhoya ndukanoige ndwerirwo na aria me thiini muno ni monete uguo na riu acio nio twiraga atiriri thuthuria imaroho nigetha umenye kana wi haria hagiriire kana wi haria hatagiriire Bwana asifiwe sana mundu wa kuma na nja ni ndingimwira thuthurie ngoro ino yakwa no we no gwitikirio ni thuthurie no gwitikirio thuthurie meciria maya tondu riu ni menyete wiu na wi lebo-ini iriku ona nie no nguthuthurie Bwana asifiwe sana niguo ti maroho mothe metikagio ti andu othe mangirwo mathuthurie maroho Jesu mugambo ucio wariirie arutwo ona anabii matiawiguire woimire kanua-ini ka Mwathani ni arutwo maiguire uhoro ucio uguo ni mari aruti undu ni mari atarĩrie undu na nikio kuona mambire uweka practical enyewe kwa wenyewe arutwo Jesu Kristo makiaga gwitikio ni Toma akiri Jesu waigite ti maroho mothe muritikagia Toma agiuka homete agikora fellowship ni hindi yathira akirona mundu uria tuma nake mugeni wa gitio ni Mwathani akwa ndingitikia Mwathani ucio ratwirire ti maroho mothe turitikagia njoke njitikie Petro na ndikani agarurukire njitikie James na ndikani agarurukire njitikie mundu gwitwo Mathayo na ndikani agarurukira ni no ndioneire Bwana asifiwe sana gutiri undu utariho gutiri undu withinyi wa maandiko-ini utari urutani mwega negative positive kuringanaga na level iria ukinyite ya githomo gia kiugo kia Ngai Bwana asifiwe sana na ugi uria Ngai akuhete riu ithuĩ agiatio nĩ tũkinyĩte level ya kuga Toma rĩ Kahana Toma wĩtĩkagio tonete tũkinyĩtie hau no nĩ garũrania ciringi mwena ũyũ ũngĩ wambe wone arĩ thĩinĩ wa kanitha na mwene kanitha nĩ atigĩte amera ti maroho mothe mũrĩtĩkagia no nĩ mũrĩthuthuragia no ũcio nĩ roho warĩ thĩinĩ wa Petro ona arĩ mũrũ wa ithe wao kĩmenya we ndingĩgwĩtĩkia we Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tondu ugi uria andu marahuthira wa guku thi ni urimu no we tondu ni wathura kuhuthira ugi wa iguru kuhuthira kigongona kia Ngai huthira na ugi na ndukohege gukira thi ukorwo na ugi wa Ngai ukorwo na ugi wa Roho Mutheru nigetha Ngai witu agutongorie maundu-ini mothe Bwana asifiwe sana ndiye kana nituranyitanira
tondu mahinda maria turi ariu na aithe witu ni marito. Wambiririe undu ndugatuike kiguoya na ndugacoke na thutha, no ndukohige ikarata kirimo, ndukohige ugi wa thi, uhiga ugi wa iguru. Na ugi wa iguru ariu na aithe witu ri ukinyihagia, ugi wa iguru ri ukiriuta ukua maundu, ugi wa iguru ri wikaga maundu manene muno ukirite. Na tondu nije no muhurwo na maundu maingi, tondu rira-ini kwi maundu maingi, ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume na ndamwikirira rwirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, na ingi anyu ni kumira maroimira ni atoranirie ni Ngai. Uguo ndugetigire na ugie na hinya. Niria wigua tokurwo ni hinya ni tondu wa maugi maria methi, ukamethemaga muno, ugaikara weta kirimo. Niria wigua tokurwo ni hinya, ukera Ngai giki ni kigongona giaku. Na tondu wikana weterere kehuthire kiugo kiu, na ngugiciria no mugukinyita wega. Tondu wikana undu-ini uyu kigongona-ini, itikira guitikirwo ni karia, guitikirwo ni tumai, kuguithio ni sturu. Bwana asifiwe sana. Witikire kwirorerwo ukoneka tote guthi tondu ni hindi wambiriria gukinya kinya. Bwana asifiwe sana. No ni ugukinya na ni ugutobora. Haleluya. Na kwi hindi uriuragia channel ino yakwa andu maroima nako. Ni Ngai ugayanagia, reke ngwire, na ni Ngai ugayaga wira ona tinie. Uguo Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu mega motugi. Na ni hari na mubango Reverend Lecho naguo wakinyanira ri no tukumwira, na arikia kubanga uria arabanga atamwothie. Na Ngai witu ni mwega maundu-ini mothe. Haya, maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 19, tondu ugi wa guku thi no urimu hari Ngai. Bwana asifiwe sana. Amu ni handike atiri, niwe ugwatagia andu aria ogi na wara wao ene. Uyu niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ugi wa guku thi no urimu hari Ngai. Amu ni handike atiri, niwe ugwatagia andu aria ogi na wara wao ene. Ona ningi atiri laini ya 20, Mwathani ni oi macuranio ma andu aria ogi ati ni matuhu. Bwana asifiwe sana. Ati Mwathani ni oi macuranio ma andu aria ogi ati ni matuhu. Ni oi ni matuhu. Ariu na aithe witu tigai gwitua andu ogi, tondu wetua mundu mugi ni uguthira narua. He kanya ngeta gwatega thungura, twiragwo tutige ujanja kama wa sungura. Na ndi sungura yeragwo ujanja niki na kono kahana tondu ni twamenyeririe uguo na ni twerirwo uguo. Ona wakarora gagika tutuguona atari ugi wako karenda kuhuthira kore aria marithagia thungura, no karirikana gukimirithia ni ri githu. Bwana asifiwe sana. Ni hari ingi itagwo gikami na ngurwe, ni mucio ciothe iria ciikirikaniro-ini giki gikuru. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uguo ugi wa thi no ri hari Ngai ni urimu. Tamaka Ngai tareke inde murie kiuria na mujokeria andu Ngai, tondu haha ona ni hindi ndarika kugia na experience na revelation na mujokerie kiuria ati ugi wake
Maandĩko maroiga atĩa? Tondũ ũũgĩ wa gũkũ thĩ no ũrimũ harĩ Ngai, amu nĩ handĩke atĩrĩ nĩwe ũgwatagia andũ arĩa ogĩ na wara wao ene. Ona ningĩ atĩrĩ Mwathani nĩ oĩ macũrania ma andũ arĩa ogĩ atĩ nĩ matũhũ. Andũ arĩa ogĩ nĩ arĩa mena PhD, nĩguo ngwendaga kũũria. Andũ arĩa ogĩ nĩ arĩa mena degree. Andũ arĩa ogĩ nĩ arĩa mena gĩthomo kĩa igũrũ. Kana we ũngiuga nĩ arĩkũ? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũngiuga andũ acio nĩ arĩkũ? Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ? Ta Ngai nĩ atũteithie tũtikae kuorotana. Weteka atĩrĩrĩ ũkindĩrie harĩ ũrĩ. Ũmũthĩ nĩ kwaria ndĩraria. Na ũngĩona ngĩaria rĩ, nĩ tondũ hena mĩario. Na mĩario nayo ĩkĩario rĩ, hena arĩa marathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na hena arĩa marerwo. Andũ acio nĩ kwaranĩria mararanĩria. Ithe mũtiĩ kwendĩ tũhunjagia tũkĩgũthũkaga. Ithe mũtiĩ kwendĩ tũhunjagia tũhoreire. Ithe mũtiĩ matĩna ũmũthĩ ndĩrenda tũcire. Ndũkae gũtongorio nĩ ũũgĩ wa thĩ. Ndũkae gũtongorio nĩ wara wa thĩ. Wakakacungura. Ikakacungura tondũ tũngĩ no tũrĩa njigua mũkĩgweta. Ũguo Bwana asifiwe sana. Ũgakĩreka ndĩtũgwete. Menya ndũkanae kwĩhenia. Na nĩ mũĩ kwĩ Ngai. Rekei niĩ ndĩmũhakikicĩre ndĩmwĩre Jesũ nĩ Mwathani. Na niĩ ndingĩnyitanĩra na arĩkũ kana arĩkũ arĩa marauga gũtirĩ Jesũ na gũtirĩ Ngai. Ona angĩkorwo arĩ my brother kana my sister. Ndingĩnyitanĩra. Ona gwaku ndingĩũka kũrĩa kĩndũ kana kũnyua. Tũtakĩrĩ hatakĩrĩ ngwatanĩro ĩho. Nĩ harĩ ruga ngwendaga kũhũthĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo meitaga atĩa? Ndariganĩrwo no nĩ ngũririkana nĩ ngũkwĩra. Tũtiuma haha Roho wa Ngai atandirikanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngwethaga Mũfarisai. Mũfarisai rĩ nĩ mũndũ ũrĩ ũhinga mũingĩ mũno. Mũfarisai na mwandĩki marũa nĩ andũ marĩ ũhinga mũingĩ. Na methaga irio na kanua kao. No ngoro-inĩ ũhinga nĩ mũingĩ. Tareke twĩcirie ũhoro wa Mũfarisai na mwĩtia mbia cia igoti arĩa mambatire hekalu-inĩ gũthiĩ kũhoya. Mathiĩ kũhoya rĩ, nĩ ũrĩkũ woimire hau arĩ mũrathime? Nĩ Mũfarisai kana mwĩtia mbia cia igoti? Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩa na ũũgĩ wa mĩario ihinda rĩrĩ tũrĩ. Ndũkahane Mũfarisai kana mwĩtia mbia cia igoti na ndũkae kwĩhenia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngoce Ngai mũno rĩ, nĩ haha ndĩ. Haha ndĩ hatũmaga nyambararie Ngai ũtukũ na mũthenya, ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ korwo nĩ na harĩa nja rĩ, no thimĩrwo mathaa. Na harĩa nja rĩ, no thimĩrwo mathaa. No haha rĩ, nĩ ngwanĩrĩra mũno mathaa marĩa ndĩthimĩire. Nawe haha rĩ, nĩ ũgũthikĩrĩria ũiganie. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Kĩndũ gĩthaa gĩa thaa
ikumi uguo ri ni kuri andu tukuhoyaga nao mari thiini wa bururi wa America family ina tumathina 1 2 3 twa mirimu na ni murimu ni wega kuheana example to ti undu muru na nitukihoira na twakeria ni murimu uhanaine wa muthuri wa mutumia na wa mwanake wa uria mukuru na mwana wa muiritu wao uria mukuru. Bwana asifiwe sana. To ni andu makiri na tumiaka. Muthuri ajira atiriri ndireciiritie kuhuthira ugi wakwa ciugo iria huthirire ajire muhunjia ungue wega to ndireciiritie kuhuthira ugi wakwa no toga wakwa no ndirakora Ngai ndarenda kunina murimu ucio wi mucii. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ta kuga atiriri andu na riria marahuthira ugi wa thiri ni mamenyaga na njira ni atetio mburi no tondu ni athikiriirie maita meri matatu ngiaria araiga ndekuruta mwiragwo mutikahothe ni ko brainwash mburi ni kwenjo cienjagwo thi kana ni ciumaga mbeca. Bwana asifiwe sana. Ndukae kuheneka thino etari uguo thino etari uguo ni kuri andu mena ugi wa thi mareciria kuhuthira nigetha mateithike nigetha andu ao mahone na nigetha meke maundu maria mangi meririirie. We nawe ri korwo na ugi wa Ngai kigongona giki wahanda tondu niwe wahanda na moko maku na wambiriria kurutana ndugacoke na thutha tondu ari ikundi ciao mambiririo na gakundi kaigana uguo nigatheremaga na gagatunguha ni tondu wa maguta ma ng'ondu. Amen. Na mundu rena matu ma kuigwa igwe ona were foini yo ritio gutura. Bwana asifiwe sana. Kindu kiria itarenda ni iguoya na aria matithatithagia andu makiuragia riu tate kuga ati atua na raini-ini ino coco kuga ati atua na raini-ini ino acio tigana nao biu wambiriria mbere ya batia biu. Bwana asifiwe sana. Wambiriria mbere abatia biu no ndukae kuheneka ati ugi wa thino ugutahe kana ugukue. Andu aria marigweta magutahe kana magukue. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria wira-ini ya 21 ujire uri roiga ndigakorwo ringi ni ndireciria undu ungi tofauti. Hakiri uguo ri mundu ona uriku ndakanarehe uhoro na uhoro ndakanerahe na uhoro wa andu nigukorwo maundu mothe no manyu. Bwana asifiwe sana. Ndukanerahe na maundu ma andu tondu maundu mothe no ma andu. Tareke nguria kiuria kwiraha na maundu ma andu uguo riu ni atia ta njokeriai ari na reitha witu nigetha hari ukuhitia ngurunge tondu haha ni tugwiriire raini-ini ino.
unjirewe ungiciria atiriri hakiri uguo ri mundu ona uriku ndakanerahe na uhoro wa andu nigukorwo maundu mothe no manyu. Bwana asifiwe sana. Ni maundu mariku rerwo ma andu ndukanerahe namo? Ndukaneguthe githuri na maundu ma andu. Ndukaneguthe githuri, ndukanerahe na maundu ma andu. Tiu ni kuri andu aingi gwature mutwe hanini merahaga indo cia tata wao, cia cucu wao, cia guka wao, cia brother yao. Ni kuri wirahaga na indo cia ithe, cia nyina, cia mama we. Ati ni wingania ni my uncle. Bwana asifiwe sana. Ni uhoro uriku uyu rero ndukanerahe naguo wadu? Bwana asifiwe sana. I think ni gwetha igweta kuri andu. Niwecirie wega. Ngai witu ni mwihokeku. Evangelist aroiga atiriri kwigiritania na mundu wina ngumo. Wanjiru wa Njahi nake akoiga ati andu aria wihokete tondu nio ituge. Ngai ni amuhete meciria mega na meciria mena uge wa iguru, ti uge wa guku thi. Ngai aromuteithia. Nitakuga ni role model yakwa ni mundu muna. Ona mwi kuraihu muno makiria moria ngwiciragia, mwi mbere kundu kuraihu muno. Bwana asifiwe sana. Hau urandika ri, tandika kiugo pride. Tandika kiugo pride. Hau urandika, hau ibuku-ini riaku riu urandika ri, tondu ni kuri andu matagaga kwandika. Tandika kiugo pride. Ndukanetie na mundu. Ndukanetie na mundu muna, ni tondu wa uhoro uria naguo. Ndukanerahe na mundu fulani tondu wa utonga wake. Bwana asifiwe sana. Ikiugo thinking kiandikagwo atia? Kugia na mwitio wa utonga wa thi na kwiona na kindu giothe ukariganwo ni Ngai. Ucio ni Robert Mathenge. Robert Mathenge. Bwana asifiwe sana. Tandika kiugo thinking. Thinking ni gwiciria. Itajira atiriri, wiciragia ati uhoro wa kazi ni yaku iria ndogo. Wiciragia ati uhoro wa tata wanyu uria mutonga. Ndukanakirie uguo wicirie. Kihunjia-ini, utungata-ini, wende kuhunjia ta githire kana reverend, ni uguthira. Ni uguthira. Ndukanakirie uguo wicirie. Ti ngurutana uria mamu arutanaga, ngurutana uria Archbishop arutanaga, ni uguthira narua. Ndakwa example na ithiwi to twi hakuhi nawe nigetha understand. Rutana tawe no rutane tore roho wa Ngai eguguteithia. Thinking. Bwana asifiwe sana. Ndukanakirie uguo wicirie ati ingihunjia ta Archbishop
nĩ ndoimĩra. Ingĩruta magongona ta Bishop nĩ ndoimĩra. Maku no makorwo marĩ fake, makwa makorwo me original, to makwa matingĩkorwo marĩ fake. Bwana asifiwe sana. Urutani waku no ukorwo uri wa imitation, wako ukorwo ni original. Uguo maandiko matwira hakiri uguo ri mundu ona uriku ndakanerahe na uhoro wa andu, ni gukorwo maundu mothe no manyu. Undu ucio winaguo no waku na ni original, na andu megukwendera undu ucio. Bwana asifiwe sana. Ndukona mundu ucio muriganitie tareka wega wicirie kumukofia. Wone mundu ucio muimira nake tarona viewership ni tondu wa kadisaini karia huthagira. Tareke ndihuthe ni munjui kuhunjia jikarite thi, no kanitha-ini no ngangĩikaraga thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩkoraga nginya ciana ciakwa ciothe cia kĩroho rĩ, ai nĩ itĩ njega mũgwetha. Bwana asifiwe sana. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũhunjia ũrũgamĩte ndũkanaigue wĩna thĩna, kũruta no ũrũgamĩte. Hey. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũkorwo ndũrĩ ũrakinya rĩrĩ bei ya kũgũra karamu gaka. Tiga kwĩũraga nĩgetha ũkagũre, tondũ niĩ gakwa na gatiumĩte mbeca ndaheirwo nĩ Sam wa Isuzu. No we ũrakona ũkona ge gathaka, ũkageria nginya gũthiũrũrũka tondũ ũreciria ũhoro wa mũndũ. Ũkoima out of topic, ũkoima Ngai-inĩ, ukambĩrĩria kwenda kwĩgerekania na mũndũ handũ ha kwĩgerekania na Ngai. Wĩgerekania na Ngai. Na tamako ũngĩgerekania na Ngai, ndũngĩũrio nĩ mũndũ, na ndũrĩte na ndũrĩ mũkanie nĩ ibuku rĩrĩ. No ũngĩgerekania na mũndũ nĩ ũgwati. Ikara wĩwe original, Ngai nĩwe oĩ. Tandĩka marĩtwa maku merĩ marĩa me kĩbandĩ. Ona wandĩka hau ibuku-inĩ kana ona wandĩka woro-inĩ, we John Gĩthiri, we nĩwe Ngai oĩ wĩ John Gĩthiri. Tiga kwenda gũtuĩka mũndũ ũcio ũngĩ, kana ona tambatire mũno kana tathire mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hakiri ũguo rĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanerahe na ũhoro wa andũ, nĩ gũkorwo maũndũ mothe no manyu. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ni mũndĩritũ wĩrĩ. Ona no ũthiĩ handũ ta rĩu ũthiĩ UK kana mabũrũri macio makĩrĩ ngothi njerũ, marĩa andũ airũ meriragĩria gũthiĩ, na nĩ Ngai ũkoragwo mũtũmĩte kũu. Nĩ Ngai ũkoragwo mũthurĩire kũu. Nĩtũkwarĩtie na mũtumia mũrata wakwa ndamwĩra kũu nĩ Ngai ũmũhete. UK iyo nĩ ya Ngai, mũtigetigĩre. US iyo nĩ ya Ngai, mũtigetigĩre. Na Ngai nĩ oĩ wĩ kũu. No ruti we wĩ ni mũndĩritũ wathiĩ na kũu, ũrenda gũikara ta nĩ mũndĩritũ mũthũngũ. Asa, ikara tawe. Bwana asifiwe sana. Ndũkarehe ũhoro wa mũndũ ũngĩ, ndũkehananie na mũndũ ũngĩ. Ikara wĩwe original, nĩwe Ngai oĩ, na nĩwe Ngai ekũhũthĩra. Kwĩ hĩndĩ tukihunjia tũtora kehũthĩre ndungata ĩyo ya Ngai, tondũ nĩma nĩguo kwarĩ, na ndĩmũhũthĩre tu na ndĩramũhũthĩra na ũru.
na ti mbara ndĩ nayo, ndĩramũhũthĩra ndĩnyihĩtie. Pastor Pius Moiro, kũhĩndĩ andũ othe mageragia kũhunjia take, tondũ meciragia thauti ĩyo ya Moiro nĩ yao. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra ndĩrĩ ũrutani-inĩ. Andũ othe ũkonaga marageria kũ-imitate ndungata ĩyo ya Ngai, na thauti yake rĩ tiyo yaku. Tarĩu nĩngĩgeria gwĩtua Pastor Pius Moiro rĩ, akĩrĩ gũitwo nĩ kũnyongwo avinyambĩrie kũra mĩmero na homa, ikara were igĩthire sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Ũkwambĩrĩria kũra mĩmero na nyambĩrĩrie gũitwo, ikara ũguo original, ũguo nĩguo ũikaine nĩ Ngai, no tungate Ngai ũtari ũguo ũtari. Tiga kũrehe maũndũ ma andũ atĩ wĩhananie na ng'ania. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ingĩgeria kwaria na Lucy wa Moyo haha wa Kabugire, soprano rĩ, kĩgeria gũkĩaria ta Lucy Kabugi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũnoga, utachoka na mambo ya wenyewe. Rũgama ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkae kwĩnyarara na wone ta ũtangĩthiĩ mbere, ũgũthiĩ kũraihu mũno na ũguo ũhana. Wambĩrĩria kũ-imitate nĩ haku. Taingĩgeria haha kwaria ta Ellen Mũcenana nĩ arĩ mbĩci-rĩ, njigua akĩaria wega mũno, na kwĩ hĩndĩ nderĩte Reverend njigua ahana mũtangathi. Bishop, ũhoro waku Kenya no kwega, ũkaigua mbĩci ĩyo nĩ thaka. Ingĩgeria rĩ, bure kabisa ndingĩhota. Geria kwaria haha tani moderito, Bishop, ũhoro waku ndingĩhota. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanerahe na ũndũ wa andũ. Kwĩraha rĩ nĩ kũ-imitate mũndũ ũcio ũngĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndĩrari ũguo tondũ rĩ nĩ ndĩmũthikagĩria ũrĩa mwaragia thimũ-inĩ mũkĩnjarĩria. Bwana asifiwe sana. Ona itarorete nĩmenya ũcio nĩ Ellen Wambui, ndĩmũĩ na mĩgambo, na ndirĩ mũgambo wa mũndũ itoĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũcio. Mũndũ tũragia nake na thimũ no nginya ngamenya mũgambo wake. Atarĩ nyanjĩrĩrie kũ-imitate George Kĩari nyone ta ararĩra, Bishop, rĩu rĩ, ngwendaga twambe tũrĩkie ũndũ ũmwe. Kabire uko. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 22, nĩ tũratwarana andũ a Ngai tũrĩa kana nĩ mũrire kanitha mwathani. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ Paulo kana Apolo kana Kefa kana thĩ ĩno rĩ, kana gũtũũra muoyo kana gũkua kana maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ, kana marĩa magoka, macio mothe no manyu. Na nĩkĩo haha horagia atĩrĩrĩ, kaĩ Apolo arĩ ũ? Thĩinĩ wa Akorinitho 3 kwambĩrĩria 5. Ta thoma 4 tũtanarĩkĩrĩria hau ĩ. Ta thoroka na thutha hanini thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 3:4. Nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ ũmwe ekuga niĩ ndĩ wa Paulo, niĩ ndĩ cambĩki wa Paulo, Tim Paulo moko igũrũ, Tim Paulo, Tim Broga, no ngĩakoiga niĩ ndĩ wa Apolo rĩ, githĩ mũtikoragwo mũrĩ andũ o ũguo? Tarĩu ndĩronire
T-shirt ici cia timu ya mubira nĩ iracenjirie ireita timu Dragon ireita atia kuria tondu we ni njui wa timu iyo kuria T-shirt icio cianyu iracenjirio irandikwo na Dragon ni timu iriko irandikwo atia ni Dragon ikwendio thĩ yothe Bwana asifiwe sana ni kwaria turaria turi rutani-ini ni undu riria mundu umwe ekuga ni ndi wa Paulo na ungi akoiga ni ndi wa Apollo ri githi mutikoragwo muri andu o uguo taru twina mundu kuma Mombasa ho twetagwo Jack Duncan team Mombasa twagweta team Mombasa ri ukona Jack Duncan no gewe homrata itwetagwo rogo na ndirigite kumuona ireto Snapdragon ni dronete andu a Ngai mwathani arogocwo muririkane na ndi muciari na ndina ciana mutikaga ikuriganagirwo uguo a Jason na Sadokule na Caspen ingi Bwana asifiwe sana kai Apollo ariu na Paulo no acio no ndungata iria ciatumire mwitikie nitwanyitanira o mundu agakiruta wira uria mwathani amugaire ruta wira uria ugairwo ni mwathani utakwenda kwihanania na mundu wihanania na mwathani Jesu no uyu Virginia Njoroge ni akunjira aramenyeire ku uhoro wa Snapdragon ni ndingiurio tondu ndi murutani Virginia Njoroge ni ukuho ni rucio ni tukaria ujira aramenyeire ku uhoro wa Snapdragon na kwaja wewe mutumia ni ndingiurio tondu ni umenye I'm the boss kana ni turatora na andu a Ngai nikio kigo kia Ngai kiraturia atiriri kai Paulo ariu kai Apollo ari kai Paulo nu Bwana asifiwe sana ni ukonyo nawe twarikia kanitha we we mwendia ajira ni mwendia ucio ndangikiurio Ngai witu akiri mwega Bwana asifiwe sana kai Apollo ariu na Paulo no acio no ndungata iria ciatumire mwitikie o mundu agakiruta wira uria mwathani amugaire na haha niho andu aingi ni wero agency haha niho andu aingi ukoraga makihitiria no gakoraga haha niho andu aingi na maturagira kanitha ugakoraga o pastor na timu yake team fulani ucio ri emwe na wangania kagithiri akiriu Bwana asifiwe sana nithi to umwe waria matumire umenye kigo kia Ngai Ngai ni atuteithie na Ngai ni atuhotanire na Ngai witu ni mwihokeku ndukae gucenjia uguo uri noguo wambiriirie gutungata ndukae gucenjia nitwaiguanira ndungata na ngomba cia wira wa Ngai tareke ndimuthomerera-ini haha ingenagia muno ya Paulo akiaria akiuga atiriri thiini wa raini ya gatandatu ni ni kuhanda ndahandire thiini wa Korinitho wa mbere 3 nake Apollo agitiriria mai no uria wakuririe irio ni Ngai tajira raini no ikoragwo inditu no andu aingi tumierekagiria kundu kuingi muno ni guitiriria mai ni kumenyerera mumera
evangelist rĩ na pastor rĩ no mũrutani wahoera andũ kĩharo mahonoka rĩ no nyitagĩrĩra ngoro icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Paulo akĩaga kwĩgatha na kwĩgũtha gĩthũri. Niĩ nĩ kũhanda ndahandire niĩ ndĩ mũhandi. Nake mũrũ ithe witũ mũrona haha gwĩtwo Apolo agĩitĩrĩria maĩ. He mũthuri wĩho wahĩngĩcirwo nĩ mũtumia wake hanini. Akĩrwo we wĩra waku nĩ kuoya marũni ũkĩrĩhaga, we wĩra waku nĩ gũthũkũma ũkĩrehage, na niĩ nĩ kũramata. Nĩ mũkũnjĩra kana nĩ kũhenia henirio kana nĩ kwĩrwo ũrĩa kũrĩ. No mũico wa ũhoro rĩ mũramatirĩ ũyũ mũitĩrĩria wa maĩ rĩ Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa raini ya 7 Akorintho wa mbere 3:7 hakĩrĩ ũguo rĩ ũrĩa mũhandi ndarĩ bata ona kana mũitĩrĩria maĩ tiga o Ngai ũrĩ bata owe ũkũragia. Amen. Ithe ndwakĩnyita ũhoro ũcio rĩu. Niĩ rĩ Ngai nĩwe ũngĩkũria ngoro yaku. Ngai nĩwe ũngĩgimaria meciria maku. Mũitĩrĩria wa maĩ ndarĩ bata atĩ ona mũhandi ndarĩ bata tiga o Ngai ũrĩ bata tondũ nĩwe ũkũragia. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ. Haha ũguo ũhoro nĩ ũkoragwo ũritũhĩte mũno thĩinĩ wa Akorintho. Ũgĩthoma Akorintho wa mbere na wa kerĩ nĩ rĩ ũgĩ mũingĩ mũno na nĩ rĩ ũrikiru mũno wa kĩroho. Ũrikiru wa kĩroho wa thĩinĩ mũno. Ona nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthoma ũtarĩ na ũgĩ na ũmenyo wa Ngai na Roho Mũtheru ũrĩrwo. He kũndũ ũngĩũrĩrwo na maũndũ maingĩ mũno haha. Tondũ nĩ ibuku rĩ mbara. Rĩrĩ haiya nĩ rũigua ngĩkwĩra mabuku mangĩ me mbara. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ tũbara twĩho. Na nĩ tũrĩrora mbara cia ibuku rĩrĩ nĩgetha ũhote gwĩkinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcirora mbara cia ibuku rĩrĩ. Na ndagweta mbara nĩ njũĩ ndũngĩhĩngĩka. Tondũ wa harĩa Ngai agũkinyĩtie na level ya Ngai agũkinyĩtie. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 8. Na rĩrĩ mũhandi na mũitĩrĩria wa maĩ rĩ acio no amwe no erĩ gũtirĩ ũtakaheo ũtungati wake. Ugai ameni. Mwene kũringana na wĩra wĩ mĩnoga ũrĩa we mwene arutĩte. Tareke tũrĩkie 9. Amurĩ ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra. Haha ũnyite mũno. Amurĩ ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Ngai. Nĩ inyuĩ mũgũnda wa Ngai, nĩ inyuĩ mwakwa wa Ngai. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Nikio ndakwĩra nĩ ibuku rĩkoragwo very spiritual. Ndiroiga macio mangĩ ti spiritual no rĩendaga kũrutanwo kahora. Na nĩ tũgũkorwo na program ya ibuku rĩrĩ. Nĩgetha no gĩthi kũhunjia rĩ ũkamenyaga wĩ mũruti wĩra hamwe na Kristo. No ũkamenya kana we wĩ mũhandi kana we mũitĩrĩria wa maĩ. No ũgacoka ũkanyihia mwĩtĩo. Nĩ waigua mũhandi na mũitĩrĩria wa maĩ. Nĩ waigua Apolo. Nĩ waigua Paulo. Ũrerwo ndũrĩ ũndũ ũhana. Ũrĩa ũhana ũndũ nĩ Ngai ũrĩa ũkũragia. Tondũ we nĩ wakĩhanda ũyũ ũngĩ nĩ aitĩrĩria maĩ. Nĩ inyuĩ mũgũkũria nĩ Ngai ũgũkũria. Amen. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ o mũndũ araheo kũringana na ũtungata wake. Mũitĩrĩria wa maĩ rĩ ena thũmbĩ yake ya gũitĩrĩria maĩ. Mũhandi rĩ ena thũmbĩ yake ya kũhanda. Amen.
mukuria ri niwe uragaya maundu maya mothe ta thoma raini ya riri ya 10 umenye atiriri ati ni wega wa Ngai ukinyagirio ni utugi wa Ngai ukinyagirio hau uri ni utugi wa Ngai ukinyeirio ni thayo wa Ngai ukinyeirio uguo ukiruta wira ucio menya ni Ngai ugukinyeirie kuruta wira ucio tareke tuthome nie ri tondu wa wega uria ndakinyeirio ni Ngai ni gwaka ndakire gitina ta ndi mwakithia wa nyumba taigua uria mugi na mundu ungi agacoka agaka iguru riakio no riri mundu o mundu ni amenyagirire uria egwaka iguru riakio. Bwana asifiwe sana. Tau ni gitina kiria nyenjete ri ni gitina kiega na ni uguka wake iguru ria gitina giki na mwako waku ri ndungithata na ndingikuria tondu mwako uria wiho ni mwako wa mwaki mugi. Tareke ngwire wi mwako-ini wa mwaki mugi mutungatiri umwe murata wakwa anjiririe atiriri niire ni tene hindu na ndari pastor ngiitiririe maguta ma bishop anjiririe ati niire ingikuhe uhoro nyone wethwa mutweri niguo njirire ingikuhe uhoro nyone wethwa mutwe no hinge maitho ndigo kwira uria kinjirire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku mutire muthingi-ini wa kuinaina uguo kiambiriria mwako waku menya na mwako waku ni murumu na ndukagwithie wira wa Ngai na ndukahotithia andu a Ngai bara ta Akani wa Karemi na mumenyaga Akani wa Karemi abetie uguruki tene tondu noigaga nginya agairwo mbeca cia giathi na mbeca cia muhothi ni mutha ona kiariagire hau no he kandu tutathomete noigaga agairwo. Bwana asifiwe sana. Niona niiri ndikibatie kuriaga irio cia kigongona ucio ni Akani wa Karemi. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha muno. Gitina-ini kiria turi thiini wakio ni gitina kia Ngai na we wi muhandi no cio ngi nake na muitiriria wa mai no mukuria ni Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Na tondu Ngai we watuika mukuria muitiriria wa mai ena thumbe yake muhandi ena thumbe yake. Amen. Bwana asifiwe sana. Na we ugiuka gwaka uraka gitina-ini kiria giakitwo menya wakite gitina-ini kirumu gitangienyenyeka we niwe ungigwithia muthingi uria wi thiini waguo ni murumu na ndurumite na undu ungi na kiugo kia ugi wa Ngai tondu muthingi wa kwaga kwigerekania. He hindi mwe ndaririe na Mwaura Arctic ndimwendete muno niwe twakagira ngimwira niire no nyende kanyumba kahano no akijira tigana na kaurona ni gakitwo kiugo kiria njirire design iria ndina cio mutu uyu thini ndiheaga ni Ngai to giake ni kiheo kia waki na giocori ni kiheo akijira design iria koragwo nacio ni ngomaga uguo ngacicora tondu ni kiheo kiheanitwo kuma iguru.
akijana ndangicora ndacokagira nyumba iria cora ndacokagira. Bwana asifiwe sana. Narucio kimakia muno ngiciria atiriri, ithuĩ twĩciragia iheo rĩ tarĩ cia kũhunjia. Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩcirie ũguo andũ a Ngai? Mũndũ ũcio mena kĩheo gĩa kũhunjia, mũndũ ũcio ena kĩheo kĩa ũrutani. Tũticiragia ici ingĩ tarĩ iheo. Nĩ kũrĩ andũ marĩ iheo cia warimu na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ kĩheo gĩa kũruga, atĩ mũndũ ũcio arugaga irio na itigandaga. Tau nĩ kũrĩ ũngĩ mũrata wa Reverend Lecho na mũtigakinyie ici atarĩkĩtie gũthondeka kacumbari gakorwo kahũrĩte na nĩ athomeire chef akorwo kagandire. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ũngĩ gũthondeka tondũ nĩ kĩheo na moko make marathimĩirwo ũndũ ũcio, ona irio icio arathondeka nĩ ndathime. Ukonaga irio na kacumbari gatarathũka, na gacucu wanyu wa kĩanda rĩ kagandaga hĩndĩ ĩyo karĩkia gũthondekwo, tondũ kĩheo kĩa Ngai nĩ amenyagĩrĩra kĩrĩa kĩrarutithio wĩra nĩ kĩheo kĩu. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩa Ngai nĩ akĩmenyagĩrĩra, na Ngai kĩheo akũhete no gĩgũtwara level igũrũ mũno, na Ngai ndathahithagia kĩheo gĩake. Ũguo gĩkorwo hetwo kĩheo gĩa ũcori. Bwana asifiwe sana. No ũrĩcoraga. Wakorwo hetwo kĩũrugi no ũkũruga. Nduna nĩ kũrĩ andũ magandithagia nginya iria rĩa mũthenya ũmwe. No ngĩ tondũ nĩ ahetwo kĩheo kĩũrugi, anyita thaburia ũguo na iria no rĩikare thikũ icio. Rĩu we nĩwe ũkũmenya kũu gwaku ũrĩa ũikaraga, nĩwe ũkũmenya nĩkĩ gĩtũmaga irio ciaku igande narua. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩmũhe kĩheo kĩa ũini, no ngĩrĩ nĩ kwĩringĩrĩria kũina. Tau niĩ nĩ ndĩmwĩraga wega atĩrĩrĩ, niĩ nyinaga ndĩ mũini no nĩ nyĩmbo iria nyine. Mwathani arogocwo. Na mũini ũyũ wanyu rĩ angĩina ikarĩte thĩ rĩ no wende kuona dancers yake, ndũkanende kuona dancers ya bishop wanyu to mainaga otake. Mwathani arogocwo. No nĩ mũhĩrĩga witũ, mũhĩrĩga wakwa no mũgacikũ, na agacikũ matiũĩ ithĩa no nĩ matongaga. Amen. Hau nĩ mũngĩoiga amen nene. So ũguo tiga kwĩhanania na mũndũ ũcio ũngĩ. Ithuĩ tũrerutithania wĩra hamwe na Ngai. Nĩ inyuĩ mũgũnda wa Ngai, nĩ inyuĩ mwako wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũcio wambĩrĩria kũruta wambĩrĩria kũũruta, ũrutithanie na Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yoĩkaine kinya nĩ twana tũnini ya Bishop style. Tondũ niĩ ndiũĩ kũina na mwĩrĩ na ndingĩkũhenia atĩrĩrĩ atĩ nyinaga andũ makamaka. Tenyinaga andũ makamaka atĩ kwĩhiũria. Ona ingĩina ndĩ serious ya kĩrĩa mũikarire thĩ mwambe mwĩrorere kĩrothi gĩkĩ, kĩrothi cietagwo irothi mũndũ iria itoĩ kũina. Nginya na mwarimũ thukuru akĩbocagwo kũhe gatĩ njikare thĩ ngũithie rwĩmbo njikarĩte thĩ, tondũ ndokĩra kũina ikinya no ũrĩhĩtie ikinya. Ndageririe kũrutwo nĩ rĩa remire nginya na Ngai no anjiguĩrĩire tha. Rĩu ndĩĩte mũini. Bwana asifiwe sana. Ndĩhanania na arĩa aini. Ona inyuĩ kaĩ mwĩkũgithi to muonaga. Na nĩ ũkoraga rĩrĩ, taruta nĩ ũkarora kaingĩ na kaingĩ athuri a kanitha wa Njatha-inĩ. Ũkoraga ikinya rĩrĩa marakinya ũkamaiguĩra tha ũkamenya wũi rĩrĩ no ta rĩa baba wao. Mwathani arogocwo. Na ndeto ici itigakĩre hau.
Kiria giciaritwo ni mwiri na kiria giciaritwo ni roho ni roho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ikara ũrĩa ũrĩ na ta ithuĩ nĩ ithuĩ tũkinyagĩrĩria twamenya tũtirahota kũina na mwĩrĩ rĩ kĩhunjio ta gĩkĩ gakinyĩrĩria mũno nĩgetha gĩkanibĩba. Amen. No ndigũkĩmenyete nĩ tũgũgĩkinya hau. Bwana asifiwe sana. No ta njĩrai atĩrĩrĩ githĩ to mũnyendete ũhana ũguo hana ona itoĩ ithĩa rĩ ona itoĩ kũina rĩ na mwĩrĩ rĩ githĩ to mũkenagio nĩ oguo ndarie koja igua andũ kũnyona ona itoĩ macio makinya igua andũ kũnyona kaigua andũ ngĩkomota nyonete ini ũyũ na nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ ithĩa nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ kũina style cia kũina ũyũ nĩ mũndũ ũcio ona ningĩ thekagĩrĩa tondũ nĩ njũĩ ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩgerekania nani uge atĩ ndenda kũhana mũini ũrĩa Archbishop John Gĩthire na ndoĩ kũina ti mũrathimĩre ũini nĩ nyĩmbo ciene oete. Bwana asifiwe sana. Ucoke wigerekanie nani tũkũgwa irima nawe gĩtumumu gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩo Ngai aratwarĩria ũikare we original tondũ wegerekania nani ndingĩgũkinyia kwanja mwena wa rwĩmbo angĩkorwo hĩtagia rwĩmbo nginya na ndĩ mathabahu-inĩ ũgũkinya ikinya ũguo kũgũrũ rĩ tondũ rĩ mũrathimĩre ũndũ ũcio. Rĩu ũcoke nawe na kũu kwanyu gĩcagi ũroiga atĩ ndenda kũhana mũini ũrĩa wĩtagwo John Gĩthire atĩ rora mwendero waku nĩ mwena-inĩ wa nyĩmbo nĩ John Gĩthire na ti mũini. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tũrathoma ariũ na aithe witũ nĩ tũraigua to gũkorwo wigerekanagia ũcio witaga role model toko nĩ kĩndũ gĩtarĩ original maitho-inĩ ma Ngai toko nĩ mũndũ ũtarĩ original maitho-inĩ ma Mwathani. Bishop ũrĩkũ tafungaga nginya kĩbungo haha githĩ ti kũbungũka kĩbungo no ndikũbungĩte. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai. Rekei tũtuĩke arutithania wĩra hamwe na Ngai no ti arutithania wĩra hamwe na andũ tondũ wegerekania na mũndũ nĩ ũkũra nĩguo maandĩko matwĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gwaka gĩtina kĩngĩ kĩa ũhonokio nĩguo maandĩko maroiga tiga kĩrĩa gĩakirwo nĩ Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No ũmũthĩ ũyũ ini ũndĩrĩrire mũtungatĩri ũngĩ tigaga igwĩtua nĩ mũrutaga wĩra kwĩ Jesu ũmũthĩ oigire tũngĩtĩkia no twĩke maũndũ manene kũmũkĩra. Nĩ inyuĩ kĩonje kĩrĩa mwahonetie Sunday no kĩo mũkahonia Sunday ĩyo ĩngĩ no kĩo mũkahonia Sunday ĩyo ĩngĩ na cia Jesu nĩ cioneka ikamenyeka haiya ũyũ rĩ nĩ ũrĩa werirwo akehake ndoro maitho ũyũ nĩwe haiya ũyũ nake rĩ ndetagwo ta ũrĩa ũyũ etagwo Bartimaeus. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ nĩ arĩ tha ti kama mimi ni house plants I plant they grow a bit and they die. Wegerekanĩtie nau ona wateramina nĩ ũkwenda kũrorwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Tareke tũthome laini ya 11 tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka gĩtina kĩngĩ tiga o kĩu kĩrĩkĩtie gwakwo na nĩkĩo Kristo. Ithuĩ tũretua atĩrĩrĩ ti tũreruti wĩra gũkĩra ti kũrutithania wĩra hamwe na Kristo tũretua tũraruta gũkĩra
Kristo. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, mũndũ angĩaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu na thahabu kana fedha kana mahiga marĩ goro, ona kana mĩtĩ kana nyeki kana itira cia rũũa-rĩ, 13, gũtirĩ hĩndĩ wĩra wa mũndũ o mũndũ ũtakoneka ũrĩa ũtariĩ. Ndũkanamenya andũ aya wonaga magĩaka nyũmba cia nyeki na cia ndoro ciĩ maandĩko-inĩ. Na he mũndũ nderire ũguo last week, ngiumĩra nyũmba ici ndũkanacinyarare, ciĩ maandĩko-inĩ. Nyũmba ici wonaga ng'emu ndũkanacinyarare, ciĩ maandĩko-inĩ. Ici wonaga cia nyeki ciĩ maandĩko-inĩ. No gũtirĩ mũndũ ũtekũrĩhĩrwo mwako wake, gũtirĩ mũndũ ũtekũrĩhĩrwo wĩra wake. Na ndũgathekerere mũndũ ũcio wona nĩ ambĩrĩria mwako wa gwaka ngoro cia andũ a Ngai. Ti mũthekere wona atĩ ena subscribers erĩ, ũyũ me thutha arigĩtie, ũcio aihũrĩtie kanitha wa Ngai ka. Mũndũ wĩna andũ aya aihũrĩtie kanitha wa Ngai ka, na ti anabii maririe, na ti atũmwo maririe, nĩ Jesu. Harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wakwa, ũrĩa makahoya nĩ ngamaigua. Ũcio aihũrĩtie kanitha wa maandĩko, kanitha wa Ngai. Tondũ rĩngĩ maroraga kũrora subscribers. Ũihũrĩtie kanitha wa Mwathani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, tũrĩkie ibuku rĩrĩ twĩra-inĩ ya kaigana. Reke tũthome raini ya 13. Gũtirĩ hĩndĩ wĩra wa mũndũ o mũndũ ũtakoneka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũndũ mũthenya ũrĩa nĩguo ũgatũma umbũke. Nĩ gũkorwo mũthenya ũcio ũgakĩa ona mwaki, naguo mwaki ũcio nĩguo ũkageria wĩra wa mũndũ o mũndũ, ũtũme ũmenyeke mũthemba waguo. Ta maka wĩra waku ũkĩgerio na mwaki. Ariũ na aithe witũ rutai wĩra mwega ũtekũinainio nginya nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, na rĩrĩ, wĩra wa mũndũ ũrĩa arutĩte wa gwaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu ũngĩikara ũrũmĩte-rĩ, mũndũ ũcio nĩ akaheo ũtungati. Nĩ mwĩharĩirie kũheo ũtungati? Tondũ mũkĩrĩ na mĩako. By the way, ngwĩre ũndũ, nĩ wona gũkira ũgeciria kũingĩra kũhunjia YouTube, akĩrĩ tondũ nĩ ũhete tũmaĩ. Githĩ mũndũ angĩhe mũnabii tũmaĩ ndagayaga ũnabii ũcio wake? Ndũgĩtĩkie gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 gĩtirorĩra. Ndũgĩtĩkie sadaka yaku ndĩrorĩra. Ndũgĩtĩkie mũhothi waku wa kwĩyendera ndũrorĩra. Nĩkĩo ũraigua ũkĩhĩahĩa, tondũ nĩ ũgaĩte kĩrĩa ũkundanĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩndathekirio mũno nĩ George mũthenya ũngĩ. No rũciũ ndĩũririkanaga ngatheka ndĩrĩ o nyiki. George igire raini no ĩrathonga, tondũ nĩ ũrahoya raini yaku ĩthongathonge ũkinyĩrĩrwo. Mwathani arogocwo, tondũ wĩna wĩtĩkio wa kũrĩa ũhandaga ũbatiĩ kũgetha kĩrĩa ũrahandĩra. Akĩrĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ ũrĩa ũkahe mũnabii kĩ haha na akĩrĩkio nawe ũragaya ũtungati, tondũ nĩ ũtungatĩte. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Wona ũkĩhunjia ũkamenya nĩ taithi yaku, nĩ ũheanĩte tũmaĩ kĩgongona-inĩ. Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩkĩgaya tiga ũhunjia? We no ũkĩhoera andũ nginya mahone, we ũkĩamũrĩirwo moko macio nĩ Ngai. Ngai akĩamũrĩte moko macio. Na tarĩu andũ aingĩ-rĩ mahota kwambĩrĩria kũnegena atĩ nĩ ndutaga taithi na ndirĩ ndĩraka nyũmba.
wehokerwo nĩ Ngai gwaka ngoro, wambĩrĩria kwĩrirĩria gwaka nyũmba ya nyeki, taka nyũmba ĩyo ya ngoro ĩyo ya mũndũ ũcio. Isiraeli gũkĩrĩ hĩndĩ maheirwo nyũmba nĩ Ngai matamenyete kũrĩa mahiga moimĩte. Mĩgũnda yarĩ mĩrĩme matamenyete nĩya marĩmĩte, na kwarĩ nginya kũhande, mathirio gũtua nyeni cia managu na ngima ya gĩthĩi, na magakomera ikondoro na makegarũra na matiũĩ kũrĩa ciakĩtwo. Ũcio akĩrĩ we Ngai ũrĩa tũratungata, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgatigithĩrie. Ĩta njĩra wĩhokeku ũyũ nĩ ũrĩkũ wa Ngai witũ, angĩkorwo nĩ wĩhokeirwo ũtungati. Nĩ atĩ ũngĩ ũrenda, nĩ njũĩ rĩu nĩ mwahingũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We no ũngĩkĩhoera andũ mahone rĩu. Nĩ ndamakirio nĩ wĩtĩkio wa mũtumia ũmwe wĩ Njatha-inĩ, na ngoro yakwa nĩ mũiyũkĩtie. Okire akĩnjĩra, hoera, ndathiĩ thibitarĩ kũhoera arwaru na ndĩretĩkia nĩ mekũhona, no ũkona ta ataramenya ũrĩa aroiga. Ũngĩigua na hau no wĩcirie ta ataramenya ũrĩa aroiga, no nĩ agaĩte. Agathiĩ nĩ kwa wodi ĩrĩa ndaingĩrire, andũ nĩ maheirwo rũtha. Akĩrĩ kũgaĩrwo ũtungati wa mũnabii wa Ngai. Tondũ ndikĩmwĩroragĩra rĩngĩ mũkĩhunjia no rũme ngoiga hĩ, gĩthirĩ junior no ũgakira, Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 3:15, na wĩra wa mũndũ ũngĩhĩa-rĩ nĩ kũrwo akorwo nĩguo, nowe mwene nĩ akahonoka, ĩndĩ akahonokio o ta mũndũ ũhungurĩirio mwaki-inĩ. Ugai ameni. Kaĩ mũtoĩ, ta thikĩrĩria 16, atĩ kaĩ mũtoĩ nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ Roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wanyu. Nĩ mwataũkwo atĩ Roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wanyu. Roho ũyũ mũtũũraga mũnyitĩrĩire nĩ ũndũ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Atũũraga thĩinĩ wanyu, mũtongoretio nĩ Roho Mũtheru, mũtongoretio nĩ hinya wa Ngai. Ugai ameni andũ a Ngai. Atĩ kaĩ mũtoĩ nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ Roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wanyu. Mũndũ angĩkorwo nĩ aronuha hekarũ ya Ngai-rĩ, ũcio no onuhwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ hekarũ ya Ngai nĩ nyamũre, nayo hekarũ ya Ngai nĩyo inyuĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke tũrĩkie na kamũra-inĩ ga 23, tondũ nĩ twagĩthoma yothe. Na inyuĩ mũrĩ a Kristo, nake Kristo nĩ wa Ngai. Ugai ameni nene. Na inyuĩ mũrĩ a Kristo, nake Kristo nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria ũmũthĩ tũtingiuga tũtithomete kana tũtiaranĩirie. Nĩ ndathagathaga ngoro yaku na meciria maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ twatongorio nĩ ibuku rĩa Korinitho wa mbere 3. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai nowe gũtũhe ihinda tũthome maũndũ maingĩ na tũmenye, tondũ ndĩramwĩrire wĩra nĩ mũingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Stanley Mwanya nĩ ũrakinyire Qatar, na he mũndũ ũnjĩtirie namba yaku nĩ ngũmũne. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na aithe witũ, atĩ na inyuĩ mũrĩ a Kristo, nake Kristo nĩ wa Ngai. Kĩu nĩ kiugo kĩritũ, nĩ kiugo kĩna hinya na ũnene wa Ngai. Na nĩ ngũkwĩrĩte Akorinitho ĩno ĩũritũ, ũiguaga ũhoro ona no wambie gũthioma,
ũngĩmĩthoma wega kahora ũtarĩ na ihenya no rutwo nĩ roho wa Ngai na harĩa roho wa Ngai egũkũruta ũkanyita no thomithio nĩ mũndũ tondũ kwĩ maũndũ tangĩmenya ũtathomithĩtio nĩ mũndũ nĩguo ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo mũndũ ũrĩa wa kũrĩa kwa mũndũ mũkore wĩtagwo Kadake Mu-Ethiopian eunuch oririe mũndũ gwĩtwo Filipo atĩa ingĩkĩmenya atĩ itathomithĩtio nĩ mũndũ atĩ nathomaga gĩkũnjo kĩa Isaia atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya naguo kanitha wa Filipo tondũ warĩ kanitha wa roho mũtheru maandĩko moigaga roho wa Ngai ũkĩoya Philip na nĩho andũ aingĩ mathũkagia kanitha hau nĩ ndĩgũtarĩria rĩngĩ roho wa Ngai ũkĩoya Philip ũkĩmũtwara ngari-inĩ ya mũndũ ũcio Cook nake mũndũ ũcio agĩkorwo arathoma gĩkũnjo kĩa Isaia atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya akĩũrio nĩ Filipo atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega akĩmũria ingĩkĩũmenya atĩ itatarĩirio nĩ mũndũ nĩ harabatara ũndũ wa gũtarĩrio nĩ mũndũ na kĩarĩ gĩtonga kĩnene akĩingĩra na ũririkane kwĩ hĩndĩ mwarehete ngarari mũkiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio Kadake atĩ kũu nĩ kũ nacio nĩa no nĩ tene akĩhingũrĩrwo ngari Filipo agĩthiĩ akĩmũtaragĩria wega mũno Philip na akĩmũruta ũhoro wa ũbatithio akĩmwĩra githĩ maĩtwa wa maya mũrũ ithe witũ ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maitũ tũtaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ Muhabashi yes Ngai amũrathime githĩ tũtiagĩkinya mũthenya ũyũ ũngĩ githĩ tũtikĩrĩ rũcinĩ githĩ ũmũthĩ gũtikĩrĩ Wednesday ũmũthĩ Wednesday tũkoragwo na show ya Jambo Radio nĩ tũkoragwo tũhetwo platform ĩyo na platform ĩyo twaheithirio nĩ Margaret na Gĩtaũ na tũkanyitĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo wa Njohi program ĩyo mĩhoyagĩrei mũno tondũ no ĩnyitaga mĩoyo Bwana asifiwe sana na nikio gĩgũtũmaga tũthome ũndũ ũyũ tondũ nĩ tũhunjagia kũu Amerika na hunjagio na Gĩkũyũ tondũ ndageria kwaria Gĩthũngũ mtacheka mtalia machozi the God said today we are in the process to proceed wiki ni Gĩthũngũ kĩrĩkũ so ũguo no nginya wikare ũrĩ amen nigetha ũkenie Ngai Bwana asifiwe sana amen Ngai amũkĩre ũgooci nĩ gũgũtwara na gũkinyia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku haleluya andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane nĩ Ngai na mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai na mũrĩ ende nĩ Ngai na rĩrĩ tũrataranĩria rĩ mũreke tũtaranĩrie kahora na ndũkaigue thĩna angĩkorwo ũkũhota kũhunjia na Gĩthũngũ wega ũhunjie unyorothe Gĩthũngũ ta kĩrĩa kĩa rigiji unyorothe nyorosa hubiri naye wahota gũtarĩria na Gĩkũyũ ta Gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri ũtarĩrie handũ handĩtue rĩu atĩ mũgũthũ wa Isibania haleluya Ngai nĩ Ngai na Ngai amũrathime Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ahunjie biũ na Gĩthũngũ ona Luceneti nĩ njiguire akĩhunjia na Gĩthũngũ kĩega niĩ mũreke hunjie na Gĩkũyũ gĩakwa tondũ igũtondoira mũno ndikare ũrĩa ndĩ ona ndoka kũu kwanyu Kataro icio ngoka kũhunjia na Gĩkũyũ nĩ mũkũruta wĩra mũnene wa gũtaũra kana Ngai angĩrekereria thiomi ta iria rekagĩrĩria hĩndĩ ya Paũlũ rĩ ũkaria kĩndoha rĩ
na ukaria kiria Ngai ndari thina ri to niwe mwene rugari no problem na njitikitie uguo andu a Ngai rutai sadaka ya rucini gugikia ni thaa thita tu ihinda-inĩ rĩa mahanda o kĩrĩa wĩna kĩo rĩ ta tũma thimũ-inĩ tũhoe rĩrĩ nĩ ithaa rĩega na igongona rĩa ithaa rĩrĩ rĩkoragwo rĩ rĩega tondũ magongona marĩa mamũkagĩrwo nĩ Ngai me ma mbere first fruit ya mũthenya ũguo namba cia thimũ githĩ ndũrĩ nacio na ndũkanaire kĩrĩa ũkũruta kana kĩrĩa ũrutaga na Ngai amũrathime urute sadaka ũhũthĩre paybill namba itũ 41981 na namba citũ cia thimũ. God bless you. Ngai maya nĩ mathaa ma gũkĩara gũgĩkĩa na nĩ mathaa marĩa makoragwo me maritũ mũno no nĩ ngũgũtĩĩa tondũ nĩ mathaa ma thaa thita ũtukũ gatagatĩ. Mathaa maya nĩmo arĩithi marutire iheo ciao tondũ nĩ mathaa marĩa waciarirwo. Nĩ wamũkagĩra magongona ma mathaa maya no geka maũndũ manene no kegocithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ kũguũrĩria ngoro citũ ũguo na gũcihe ũmenyo na ũtaũku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndamahitha harĩwe handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Twahanda kĩgongona gĩkĩ mathaa-inĩ maya ma thaa thita moko-inĩ maku na twetĩkia wĩ Ngai. Niĩ ndahanda kiugo gĩaku Jehova ũkĩamũkĩra na ngatho. Ndakũhoya ndũkariganĩrwo nĩ niĩ na ndũkariganĩrwo nĩ andũ aku. Kĩrĩa ngũrathima rathima, kĩrĩa nguohora ohora. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũheo ũũgĩ waku ũrĩa ũtoragia ũũgĩ wa thĩ. Ndetia ũũgĩ waku mathaa-inĩ maya na igongona rĩrĩa rĩothe ngũruta ithaa rĩrĩ ũrĩamũkĩre nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũnene wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Ndehitha harĩwe Ngai njũĩ ndingĩkinyĩrĩka nĩ thũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na nĩ wega gũteng'eranagia na mahinda na mathaa na ithaa rĩ nĩ rĩega mũno rĩa kũruta icunjĩ citũ. Nĩ rĩega mũno rĩa kwĩra Ngai ambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ hatarĩ mũndũ ũngĩ ugĩte. Ngai ndamũkĩra ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩndawũhanda kĩgongona-inĩ na nĩ ũgũthiĩ haraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndigũtinda ngiuga kana nĩ ngũka kana ndigũka no wendi wakwa nĩ njũke mahoya ma rũcinĩ gũgĩkĩa. God bless you, God bless you, God bless you. Na arĩa othe maruta sadaka yao ya gũgĩkĩa Ngai amũrathime na mbeca ĩno nĩ ĩrĩ tofauti na iria ingĩ wanaruta. Ũnyite ũguo mbeca ici nĩ irĩ tofauti na ndũkanaire kĩrĩa ũraruta nĩ irĩ tofauti na iria ingĩ wanaruta. Na nĩ revelation ya igũrũ mũno. Rĩrĩa ndanathiĩ gũthaithana nĩ tondũ wanyu ithaa rĩrĩ nĩrĩo ndutaga magongona mamwĩgiĩ na riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. God bless you. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.